Kaya chairman wa kabuni ya Royal Media Services niwe Dagitari SK Macharia ataririe mutigaire President Daniel Arap Moi ta mundu urari mutana na urendeire bururi wake mawega. Ndumiriri-ini yake Dagitari Macharia augite Moi arari mutongorera tugatite bururi erutire na undu uria arathomire maita maria maratithanagia wira hamwe. Dagitari Macharia atirihite ndumiriri yake na ihoya ria thayu ihinda-ini riri ritu kuri family ya Moi na arata ake.